O kuma haraya ino nio bisha iria aikari a kaunti ya Turkana marakorana nayo ya makiri ma ngigĩ ciarĩire mĩgũnda-inĩ ya Arimi. Thutha wa ihinda ngigĩ kuoneka ta ciathirire, riu ituĩkĩte kĩmamo kaunti-inĩ ino ya Turkana na kũrĩ arĩmi ta Joseph Tirikwel, itharĩkĩra rĩrĩ rĩtũmĩte thithino yake ya kimera gĩkĩ yũrĩre thĩ. O gwakia arĩa mehocetie na ũrĩmi matindaga mĩgũnda makĩhũrana na ngigĩ, itharĩkĩra rĩrĩa rĩgucĩrĩirie maobitha a kuma rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũrũmbũyania na irio nĩruo FAO. Many farmers are facing a lot of threats to discourage their efforts in addressing food security for themselves, for their communities and for the nation. Lakini sasa vile imeniharibia hivi, sasa nimepata hasara, sijui sasa itakuwa namna gani. Sababu akimaliza matawi inakula tu kibuyu inapake kiwanjani. Maofitha aya gwikinyia kuhira ngigĩ ici gũkĩte o rĩrĩ Minister wa ũrĩmi Peter Munya oigĩte thirikari nĩ kũrĩha arĩmi arĩa mahutĩtio nĩ itharĩkĩra rĩrĩ rĩa ngigĩ ici cia werũ-inĩ. Recruited Kenya Red Cross to do a study for us, which they have concluded, and I'm told there is already a preliminary report in my office, which I want to go and look at on Wednesday. Then I will be able to release the report and start now the process of sourcing resources to support communities to restore livelihoods in the areas that are affected. Kaunti ya Samburu na iria ya Turkana nicio igũmĩirwo nĩ ngigĩ kwa ihinda rĩrĩ. Munya akiuga thirikari nĩ kwambĩka mĩhang'o ya kũhuhĩra dawa mĩgũnda-inĩ ya kaunti ici nĩguo kũrigĩrĩria hathara makĩria. Currently in the country we can confidently say that the locusts are in largely two counties, Turkana and Samburu. Nginyagia mweri wa gatano mwaka ũyũ kaunti 18 nicio ciahutĩtio nĩ itharĩkĩra rĩrĩ rĩa ngigĩ, na thirikari ĩkĩgathĩka ciringi mirioni 250 iria cia kũhũrana na ngigĩ ici, na ĩkĩamũkĩra ciringi mirioni 50 kuma kũrĩ rũhonge rũrũ rwa FAO, onayo bengi ya thĩ ĩkĩheana ũteithio wa mbeca o hamwe na wa ndege wa kũhũrana na ngigĩ ici. As I've been saying also, locusts could even come from South Sudan or Ethiopia or even Eritrea or even all the way from the Middle East. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rũrũ rwa FAO wonanĩtie atĩ ĩka 1,482 nĩcio ihutĩtio nĩ itharĩkĩra rĩrĩ rĩa ngigĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.